Andũ Muriega. Bwana asifiwe. Muriega andũ a Ngai. Wera guoko gwako ni uranyona uguo. Tuthie tuaneire guoko. Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Aromũrathima. Nĩ tondũ wa gũka kunyitirira kairitu gaka. Aria mwikuria thutha. Bwana asifiwe. Ndienda kwanderera muno tondu ndire na mumero mwega. Na noguo ngahũthĩra rũciũ kĩroko kũhĩta ngima. Njĩtagwo Pastor Ben. Na hutagia na kanitha ũyũ wĩ haha wa APCA kana kanitha wa Idi. Na waini omuthi ndio muhonoku tonjukirie ndio muhonoku na ndio muhonoku by waini na ngurara ndio muhonoku na rucio ngokira ndio muhonoku gutura uguo. Ndenda kwaria ciugo igiri tuhoere muiritu ni mushirika wakwa, ni mushirika wa APCA na ngwenda kwaria o ciugo nini. Ciugo ici ndikumuikiria inyui, ndenda kwariria aini aya maikarite haha tondu nie ndi muini na ndi muhunjia na ndi mutangathi na ndi mutangathi ungindehera nyenyenyenye cio hunjia ni tukuhingicana to ti kuhunjia ndirahunjia ndagika iriku ungindehera ndeto cia kihunjio ndi gwakwa muci no uhe uhoro mwega tondu ku nie ndire muhunjia wao ndi baba wao no ngĩkoragwo kwa wĩra-inĩ aruti arĩa akwa a wĩra matinjĩtaga pastor manjĩtaga boss. Tũtingĩingĩria maũndũ macio na wĩra na tondũ ndanete mwĩhaki wa hinga auga nĩegũka gũkũ nĩngwenda kũmũ address angĩkorwo egũkũ. Tarora mũndũ ũcio mũrigainie ũmwĩre atĩrĩrĩ ndagũthaitha. Rora mũndũ ũcio mũrigainie ona inyuĩ mwĩre ndagũthaitha tigana na maũndũ ma tũhũ. Mwĩre maũndũ ma tũhũ matigagũteithia. Pastor Ben tiga ũguo ndĩraigua aini makĩrwo nĩ mekwanĩkwo makamaka. Niĩ ona korwo no ne yakwa ndĩ njaga no ĩteithie bũrũri ũyũ mũno. No ĩteithie bũrũri ũyũ mũno tondu mbica ĩyo no ĩrutithio ĩigĩrwo twana thari na ĩcorwo body parts na rĩtwa handũ ha gũcoragĩrwo tũrĩa twa gũcorwo monio ya biũ na biũ. Okorwo nĩ maitho makandĩkĩrwo eyes magathi maikũrũkĩte ũguo mathiĩ mabundithio he handũ egũkinya mwarimũ agakunĩka na guoko akamera hetagwo no go so because ũndũ ũmwe there is no way you can subject people matũre mendagĩrio guoya. Na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ no wĩcirie nĩ wĩhithĩte mũno no he maũndũ matatũ ũtangĩhitha. You cannot hide yourself from God. You cannot hide yourself from Satan. And you cannot hide yourself from yourself. We the way and never sweet account ni jaga na ishama muno. Dana thondeke mwe ni njui. Ni dana kirwo miaka na mfululizo. No mothi uyu ndi mutungatiri. Because I no longer hold or sit on my past. Na ainigwenda kumwiro tigai kumaka niondo wa mundu rauburia past cianyu. You are no longer living in your past. Na nie ndietigira nenya ni kwa rucio ndirona mugitia cai hagira yucuru niguo nywika kahora. No gutire hende andu mangiukagira ati wokira nginya ndungithie guthoma Biblia uratengera page-ini ya mundu kuona kana wi mwanike. Let me tell you, you go subject ado into your fear. But let me tell you,
There are two things you cannot avoid. You will never avoid age and death. Don't hear you call them miaka. Don't go posti makeria ma miaka ite. Ategina wega duriga korowera ge andu na wa ete achai. Don't hear you go posti makeria ma miaka ite. Ona uria wanyanikaga ni anogire. Na nie ngetuika mutungatiri nake ndiwe hari akoragwo. Bwana asifiwe sana. Actually mwara wanyanikaga ni akuire. Ni omothe ni mutungatiri. Ora ngari ra ndathi nayo. Ora mutumia uria wi nyumba ndirenda kurikangia haha ngamo family. Ora ciana ciakwa na cijetereire ikanjete fafa. Because there is one thing you cannot do. You cannot block people from their direction. Ndungihota kweheria andu direction iria marani. I don't care if you are here. Ona rucio ukira aciana ciakwa. Toni cia Pastor Benny ni atongi ukiheana tigo gute mutumia. Kareni wa mbere. Ona uria twina ke nyumba tungihitania ona ke no guthie. I am not a prisoner of sadness. Bwana asifiwe sana. Ona ucio tungirema no thesa hiyo kethi kusigana na makesa maidi ndone ke muyuthi muigwe pastor enake kairejina goteo ne bishop re. Why is the issue there? Really anita hata hiyo ne governor. Why is the issue? Mutumia Bill Gates nani watu oguthaini wathiri ndatigirwo no murume. Why is the issue there? Era ucio getigana na non issues. Ona korwo matha mwaki wa hikia guku ni murie. Omothi no kurara na mbia ni magisi kana niwe. Era ucio getigana na maundu matu. Mundu wothe wana comment akaruma muini hau. How much did you gain? Nyonia imuthenya umwe agathie fegi. A downloaderwa comments ane ocie bia. Tiganai na maundu matu. Ni ndie tigagira. Tondu Kenya ne kamiaka iri. Ni wiki eno. Pastor Ben ni ekwagirwo kundu kuna ni ari mwana itage ciarire na bunda. Bwana asifiwe sana. Ngui egekoroma ti news. No yo ngoroma ngui niguo. Magisi. Ugwati uria munene ungika is to stop doing what you know best. Because of somebody who is practicing to know things. Na inywe aini ne komwiro. Na komwira mbere ya kamera ici. Tondu ayo othe mutu maretha toto bai waine twe YouTube. Ona ario matweteri ha wone hanyukanitie nawe ngari na amutikarehe umuthi dikwaria ni murakau. Moka ngari unasema ni kuhusu madhamu haki wewe. Gwenda kwera ainio tigai kwihithanira. You are your own enemies. Thina wanyu nduri kuri aya. Thina wanyu ni nywe mukuwete. Taruo mothe kore mundu wagire guka toni aronire mathamu ya kihinga auga ne guka ku. Nigetha woneke wi muthingu. Nigetha woneke wi mutheru ndogoka igongona ria kairetu gaka. Magide na ukohoera mwathani umuthi toni pastor waku na niye kaite mwire mundu wothe muonoku na muthingu ndakanoke kanitha wakwa. My church is made for sinners to come and get mercy. Mundu wothe muthingu ni akengathi ambatage matwini ne kwatheru mari. Othie kwa mutire na thuri 20 na ki na ciobenya iki mwari kania uke. Pastor Ben yo ikarite haha kiria gitumaga agane tondu ethiria waganu ikaraga tondu korwo ndu meciragia waganu ne kunyita mburi okorwo ndu meciragia waganu ne weici ino the tuikaraga ona guciarwo gwaku waciarirwo mehia. Nie kanitha wakwa ukaga andu aganu
Muriega aganu wenzangu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wakwa ndoka andu athiku, mundu muthingu ni athie matuine kuria ciumbe nya imwe. Kou nikuo uthingu wikaga atia? Kanitha wakwa ukagwo ni andu mahinyirikite, andu methi, andu marenda kwira Ngai, we need your mercies. Father, we need your mercies. Niona mungehota kuruta murevi mutaro mukuei mundehere. That is whom I was sent for. Jesus ndokire guku ndu wa andu athiku. He came for sinners so that they will make no mercy. Nigetha mamenye tha tondu tare muhia ndungimenya tha. Amwe aria maranika aini aya mana ruta mahu mana yaro mene. What is the difference between muini mureu na mundu wena mukawene nyumba kana murume wene? Can somebody define sin for me? Jera ile hia niririku ria muini nyuaga bagi na mundu online oyeta murume wene. So kiathie comment Ngai Martin wa Janet akafanya hivyo na le aradekira kwa murume wene. Ekaide mwili. We are all sinners, but what we do, we sin different. Bwana asifiwe sana. Utanaba kwandika muini tawecirie no cokia maitho na thutha ojera atiriri niki wekire giaku gitamenyekire. Amwe mana ruta nginya mahu no na amwe meguku egegwera ndio warutire ihu. You did not become a girl, you became a mother to a dead kid. Wewe muragani no ni wande kama Martin wa Janet ni kwehura na navi mwenda ya hura na mugate. Bwana asifiwe sana. Mwenda ya hura na nake ona tikabo ocio kuri aria mathiaga oguo makirumaga na bara ni tore kwa tukue mehia maitu. Let me tell you, I ni matire na shortage ya grace. We know where to take our tribulations. Ne tore mudharava wa kwirire mundu. Ne tore mudharava wa itekeire thakame. Tigai na ithuĩ tukue mehia maitu. Waigua ndokwenda nyĩmbo citu tigana nacio. Ona muthito taithagia riu muciekeraga CD-inĩ, mugaciekera flash-inĩ, mutire kindu muguraga kia muini na gutuhinyiriria na no inyuĩ muratugutha twathie kwiyethera mutu. Aini mutigatige kuhingura WhatsApp group. Hingurai tondu ithuĩ twendikagira andu aitu. Na inyuĩ murathikeire baba. Korwo mutinathika baba ikirateithirio no. Inyuĩ nĩ nyuĩ mumirite kwanyu. Daudi nĩ woriagwo kwanyu. Mutikanatige kuhingura WhatsApp group. Na riu nĩ ndĩ murabatara kunyitana kunene. Nyitanai na mutikarekanie. Aria meguthie tiganai nao mutiari amwe. Don't be intimidated. Nie mundu ndarugama akoro aigua ndauga. Ha ndarugama ndauga wagocwo. Oko mundu naigua ndauga Julia Sing'ethe anganie kugocaga ithe. Bwana asifiwe sana. Mwaigua ndauga Julia Sing'ethe agocwo. Ore okaigua ndauga anganie kugoca ithe. But let me tell you, ndogotua andu ngombo cia mehia. Na ndogotua andu ati o madifaidage ora marehia. Kawe wiki. Nie ndemwehia na nikio nyinaga all Sunday. Demwe yona wa niye Bwana asifiwe sana. Lekei aini oreita gwika aini diko defend waganu wanyu tondu muona nyu mwagana uria mweterirwo ni mutharaba no Ngai ni atia guteithio wira. Ngai akorwo ndagwitire umuteithie ko nyumba ati ugatumbe kingi. Ai God ndagwitire maisha makwa tigana namo. Tigana na image yakwa ni batairwo ni ciana ciakwa. Na imwe ci online tondu ni ndi nginya nene ndaciarite ndi 8. Imwe ci online ona imwe ni irarua mwaka uriku. Na no ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Mune maigua tugite ni cia mundu ungi. Ni ciao. Ci online na ni irabatara image yake.
na matuine ti kwa mundu ngai uri ori mwe wakirite ku magi ndiro rarumago ngai ndana kuruma hindi rorera gwata katwikiraga nginya gathara mwaki riu murari ohoro wa magi twariema tukiariema no thiko ici wekira kamithi tumuhengi lakini gatiathirire riu muramakio ni magi ati ndekiraga agithie wini-ini rimwe ni thiaga oguo na ndathie kigongona-ini riria ndenda kuhuhia tondu atiri handu ndandikirwo ndomone ngai atekiraga nguo 1 2 3 ona guko ri no ngari inyuothe mwina tu riu mwana uria ungi ahie maguru nigetha aikare nayo magi uria waigua guikara ikara uguo niona gwakwa kungiumira undu utuku na gutwike no nginya njomoke mundu uria mungikora Njamũra uyu ni pastor tondu ona gwakwa nie ndakinya nguo ciothe njige ki nigetha mwiri wakwa wike atia no wandikire andu ti no nginya wambia na nguo eno ucoke eno Bwana asifiwe sana. Ng'ombe ituraga guku na nguku na itire na mutire mwacianika. Bwana asifiwe sana. Ati wakora mundu na arandika githugu kiego geciani muthomu no athiete gukinyira nginya ciega cia thiri cia andu ciumaga mbia cigana. Waigua andu ni mendia igana withambe na umire ni ukwendia maya. Bwana asifiwe sana. Watu waachane na maisha ya watu wale. O mundu ni ahetio aini yaitu ndamuthaitha. This is your high time kunyita noguo. Kwina launching ya jeru mugathie inyuothe. Kwina launching ya arusi mugathie inyuothe. Hindi yo na mwa mutugatiri call me I'll come. Ningoka gutabania igongona ria ehia wenzangu. Aria thingu matikamukire. Nie ngamakio ni mundu uria ugoka na iratari. Ndimurie umaku. Hajikota na igua ni nyuma kuria na ndanengerwo ino itagwo direct nomination muthe wa cira ndigaturia ngathie matu-ine njirito ingira mwana wakwa nyenda we ni turakuhete direct nomination. Finally he maundu meri ngai athuire. Ngai ni athuire guoya na ni athuire ngui na ngai uria athuire ngui ri ngai ndimuhe rugano ri mandiko mauga ngake ngai akiuga indo ciothe ni igie. Ngai akiuga ni kugie miti ni kugie kina no we wagwatire ngui tondu akiumbirwo ni Saitani. Ngai akiuga ni kugie ki no ngai uria wombire ngui iyo ri ni augite mandiko-ini make hindi ya oru ja hindi iyo ngahingiriria maraya ni ngahingiriria ngui na ni ngahingiriria andu aria mari guoya. Ni ngwenda aini mugiurume tondu babasi ta imagine na niguo thina ii maraya maingi ugie guoya wikore maraya mothe mathe ng'ima mwahingagĩrio namo wĩ wikanja unjire kuria ugatwara andu acio na ngui ciothe nginya iria muonaga guko irugite ihiukite tondu gutire ngui igwetagwo ati Ngai niakahingĩria ngui no ni agatiga chiwawa ati nikahingĩria ngui no cia mafurafurikine ikaingĩra. Ndamuthaitha magi ugie urume ta uria weka umuthi. Nie ndireciragia ni nguona wakanja event we ndu uria wangenia and you are a brave daughter to your pastor. Ainia mwokera magi, you are brave people, men and women ordained by God to do that. Inirai Ngai tondu mutire inira ngethe. Ndira mundu akaigwa mwaina ngethe we mwega mundu oke aukanie kuinira ithe. No mureta Ngai wa ngai ciothe. Nie ni njui Ngai ni aiguaga ne tayari kwamukira ehia o hindi yothe meka atia o hindi yothe mathi. Bwana asifiwe sana.
Anekio gutarane ko mwini wa dasi. Nekio gutarane ko ainia gospel ya Nairobi ya Rwongo. Na niguo mahurire umara ya tukionaga nginya maitho-ini maitu. Niguo ainia Nairobi ya Rwongo mahurire waganu. No matirane ku. Niguo urenda kunjira gutiri mwini wa gospel mukarijini mwaganu. Twagito na kwirwo embarababa haria thogotagira. Haria thogotagira. Atana je recording. Twagite okwirwo kiria kiratuma muhurwo ni uthamaki uria muinainagia. Uthamaki uria murainainia niguo ura respond. No wega waguo ni umwe nduri hinya to uthamaki uria Ngai arugamitie. Ona mungihota je ikuheana korabu inai munyitane muine mungihota nginya mutungatiri uria witagwo muriithi. Ona mutungatiri wakwa uria nyandaro witagwo muriithi mugirei mumuonie kodi uria winaga mathani ndi mwene aya nire kano athuria tano na tatu maria kigu mugirei mumuhe korabu na mirugi na mutikahinganirie mirango. Aini anyi aito kwenda kumwira undiho hinya wanyu ni urume wanyu. Inye mutikamake ona rucio reke cayo savo no maririkane undu umwe cayo ria nyuagwo mwana aciarwo niguo nyuagwo mundu akua. Bwana asifiwe sana. Niguo nyuagwo mundu ekatia mundu akua. Hagirira andu cai muno. Whatever that goes around comes around. Wewe ukorugira andu cai mukiuga cai gwaku aikarwo thi andu manyue curu na curu nduhoraga na ihenya utindaga ugikwo. Your time is coming. Ihinda ryanyu ni riguka. Kenerai thina witu muno. Ihinda ryanyu ni riguka. Commenti ni thina wa karangu muno. Kwanyu ni gukagio cancer. Wajie gucaria kuria karangu umaga. Kwanyu ni gukagwa mundu na ngari. Age bia cia munyiginyigi. Ni ukageria gwetha ofisi cia kiengeira kuria ire. Na hindi yo gietha, I know in your head Ngai ni agakuririkania he mundu wa thekereire. Whatever that goes around. Aini amatugatagira Ngai ugire andu aini amatugatagira Ngai ugire ngamugumo na kanyoi aconorithie itheno. Aini amatugatagira Ngai ukigoithia nyumbene na itumbi nigetha nyundo econoke. Let me tell you, your time is coming. Ndeto cia magici riu ni iranogiria andu na ithe ti uyu haha ainoka na ki umuthi eira ararumagwo na ki no ainoka na mbia tiganai na wira wa tuhu tondu nduri ki riu umuthi andu magiko kurona udaku magie ukorwo agiko na arume aini na kao matiganwo nao. Hatiri handu mundu aciarwo handikio kandi-ini na wakinyia miaka 18 magi ukahikio ni karangu. Hatiri handu handikio. Nie wanyona na muhiki na kuu kana ucemanie nani na mundu na kuu na nie ndimakaga nie no ngihura mbica ndi njaga no mianike kauga ndari bafu no wokire. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Leo muranika Daudi wa Kirisi huyu aumete ndonyo njeru haha araina ate Daudi murandikite na mutumia mukuru guardian angel arahikirie mundu wa miaka igana twariema no Daudi ekengwire ono ngionaga cucu kena kindu na itefai na kena cekeri mwana witu tumete handu hega Nake mamu munya na mwitoro kaigwa toramu munyo ndi gacau. Noe wamenya uria wikaire haha. Ngora yaku ikahorera. Thina gutire mundu wekirwo limitation cia gikeno giake. Na gutire mundu igitwo in charge ya kurora gikeno kia riake. Bwana asifiwe sana. Itotungatagira Ngai uheanaga second chances. Nitie ciragia ningekira kara maica-ini makwa. Uria ndaigitwo ni andu haria ndacuritio na nganiko
ndeciragia ndekanyita microphone o andu acio maikareni mathikiririe na maiguire ndirauga ndu ina hakiri ndungatagira Ngai uheanaga mweke wa gaka magi ndugatige gwika uria wikaga. Go on serving your God. We are behind you, and as a church AIPCA we are proud of you. We ina woka sade tulia maruko negera Ngai wehia waku tondu na no kona ni mutungatiri ndi haria mbere ngoragwo hau ngineana wehia waku gutirio no muthiku. No one is perfect. We run to God for perfection. Gutirio no mwe mutheru tuthiaga kwi Ngai gutherio. Bwana asifiwe sana. Undu tangikunengera uteithio thiini wa thi tigana na gwa ndwaro iru andu a Ruiru ukira uthie wira waku thie shughuli ciaku. Mutumia aracuririe mucere arenda kuragwo ni murume na araingatu agifuata chat. Imagine ugifuata comments onjera comments 7,000 uri thomari na cia Daudi rari kindu 9,000 nie ciakwa cia kiro igoka kindu 40 tondu nie makabania nani o tumehia twakwa turia twatene riu moke tha ici riu magiuka tha ici ni ki manginjuri riu mangigweta ki ndiria ndanyuaga njohi na nginya kanitha sad ndimetaga haha inyuothe muheraga mehi na manatithe ukai ngamahege athi gacoka ngamekirira o mundu kanini makari igogo kanitha tukauna na mzinga tukauna na mzinga au kinya tozozo tukuru magicoka oguna magacora atia magacora ogu macokete atia riu makanjuria ki. Bwana asiwe sana. Mehia maria mangi mothe mangiurio mundu no maria mekagwo muhuro wake riu maitia maria mungiro ma Pastor Ben ni muigue ni arathire na rocket arathie nginya kurugwitagwo Uranus kana Neptune kana Pluto. Hindi yo mukenda kumenya muno ni kindire kagathe ciake eclipse iria ingi no maundu maria ingika no maria ni nyumwikaga atia mafiu tha ici twariema atinau dikora kwaria nau no reke njurie kiuria kimwe. Inyuĩ murugamite guku toya guoko we uteriga kwihia toya guoko we uteriga kwihia we nginya kwe guoko ni mehia mundu uteriga kwihia ni we guoko nigetha mundu ucio oke ni murathe athie matuire tonda bati guikara kundu kuriku. Bwana asiwe sana. Magikuinira Ngai ni kugwa kuhe mbeca ona pastor wanyu akuhoera no ari kuhe mbeca na ni muwi kwa hii tutiheagwo mbeca ta makanitha maya mangi gwitu tuheagwo tigiti ni athuri a kanitha no turi atongu tugakira ene kioraniku. Bwana asiwe sana. Nitwerutagira wira na moko maya mahitu. Ngai aromurathima. Ngai wa muoyo aromuririkana o uguo mwaririkana ugakuumiriria magici ona haria top wega wa andu aria methina na ithui matihuraga kindu gitoikaine matihuraga mundu utari iguru na hindi yothe ukaringwo ni mundu umenye arakuringa wi iguru na arahota gukuringa tondu emi na inyuĩ aini ndimukanie tigai gucokaniria na mundu gukira ni thimbu itari yacongwo ni mundu. Don't revenge. Kirai reke uria era kirindi gikare gikuya atia taru Joyce ni gutuma utuma wasabio he mundu agira macini nduka-ini yaku tono wasabio kwi mundu atunyira regina ira wake wa kwendia migunda Sir James uko mundu mweheretia Azimio ito arathukuma Azimio nie kujambia ni kwajeheria heba noga kwajeheria noga ngari ino yakwa yerwe gerage mugunda. Ngai witu aromurathi aria makuhinyagiriria makoragwo maria hinyiririku ndira tuhoere magi tondu na ndikonu wakwa nona atungatiria kwa ni moka karagu wiyumie na baba tutikana tige guthi gucaria thini ya Ngai tukamahoera mbia